stesheni ya Inoro TV. Mareto kuhariririe Inoro hwaine. Hakuna siasa itatushinda, usibabaishwe na mambo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Kindiki kugadare nyenyo ni ODM konyotera gituro gyake. Kuna watu wameanza kuwaita, wanawaambia ati Sakaja anachukia jamii ya Wakikuyu. But mmewasikia? Umasikia wakiwaambia hivyo? Gavana Sakaja kuha aikari a Nairobi ari mumete Kirimaini. Moiki gukungwira muthenya wa Valentines ojoria makiraha umithio. Disobedience of court orders upsets such equilibrium and it must be reset by remedial action. Igoti kirenyaga kurota thirikari ndikugura mucere ona igiritio nirio. Kadesha mwanya muno makiria mwireri wa Inoro TV ni tariki 14 mweri wa keri mwaka wa 2026 muthenya uria urakungwirwo thi yothe ari muthenya wa wendo tukuririkanie kuma kwa Inoro TV ni tukwendete zikire kunyite ugeni thini wa mutaburuko wa mohoro mathemwe mari andikito a mohoro matinda kona ciothe mai kumathira ningi guthomera ritwa riakwa ni wa Karura Wanyutu na akimuteithiriria na njira ya ciko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati muthia munini wa President Professor Kithure Kindiki ni eteteire thutha wa kiama kia ODM kugerera mutongoria wake Oburu Oginga kwanirira kumereria mata giturwa giake githurano kinene giukite thini wa wiguano wa kiama kiu kia ODM na thirikari ya UDA. Akiaria ari mwena wa Maragwa Murang'a, Kindiki araiga wira wake niguo ukeyaria uge wake ukinyitwa baruni abunge aria mekumumagaritie. Hakuna siasa itatushinda, usibabaishwe na mambo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Ni vile sisi tunajua kuna majira, kuna time ya siasa, kuna time ya kazi. Na ile kitu inasaidia kiongozi ni kazi na jasho yake, sio kelele ambaye amepiga. Nego kana tego. Tukifuatilia hii barabara ishi haraka, kuna mtu atakuwa na swali na sisi tena. Tukifuatilia ile mambo yote mmesema ifanyike, kuna mtu atakuwa na swali na sisi. Lakini tukiingiza siasa ya upuzi na upumbavu na kukorogana, sisi tutaumia, wananchi wataumia, na sisi viongozi hatutakuwa na jibu wakati na rivoti yo no irathi na mbere na kurorwo na guthondekwo na kurugwega ni andikitwa mohoro cikihanda thaa 3 nitugukurehera iyothe. Na tugithi na mbere ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni orotete President William Ruto na atongoria a UDA aremeriga gukuruhania atongoria a mungithaniro no cio wa irio cia uteithio akiuga wici na aici makomete thirikari-ini. Akiaria ari itura-ini ria Ena Sampulai na Narok ya muhuro, Gachagua akinyiririe ati mwena wa mungithaniro mari na kioneki gia gugacokia githomo haria President Uhuru atigite gucokia mubango wa urigiti wa Linda Mama na ingi iria ciagunaga muingi. Akiuha aikari a Narok makamunyita baru, Gachagua araiga mwena wa mungithaniro ukarugamia murirukio mwe wa vendera wa gituro kia President kuona itanya riao ni kuinukia President Ruto. Vile amesoea kudanganya wa Masai, akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo.
Spika wa bunge ya Bururi Moses Wetangula nioretie ateti kuiga urumwe wa Bururi mbere ya kumenyerera kugayukania muingi riri urugarige wa githurano kia mwaka wa 2027 wambiriirie kwambatira. Wetangula aritie ari Machakos kuria hamwe na atongoria angi manyitanire mathiko-ini ma Moses Muthama uria ni muri wa muteti Johnson Muthama na seneta wa Machakos Agnes Kavindu. Kungi nakuo muteithiriria wa President Ruto Faruk Kibet niokireirie mwaho wa mung'ethaniro akimera matige kuingiria uteti uhoro-ini wa ng'aragu ire gumeire rugongo rwa bururi. Hata tukiingia katika kipindi cha 2027, kila mwanasiasa na msihi akumbuke tuna nchi ya kulinda. Tuna nchi ya kulinda amani, kulinda usalama wa wananchi wetu. Siasa isifanye tutenganishe wa Kenya kwa misingi ya makabila au misingi ya dini au misingi yoyote ile ambayo inaweza kuhatarisha umoja na amani ya nchi yetu. Hapa area yenu mnajua mimi nimetembea miaka mingi sana na rafiki yangu Kalonzo ambaye tulijuana 1985. Huyu Muthama tulijuana 1985 nikiwa wakili wake. Na wote tumefanya kazi pamoja. Na kila wakati hakuna mtu anaona mwingine kama ni kabila fulani. Tunajiona kama Wakenya, tukijivunia kuwa Wakenya. Hapa Isiolo watu wako na problem, na shida kubwa ni kwamba mambo ya mvua ama drought inaamuliwa na Mungu. Nyinyi ambaye mnakula mnashiba, msifanyie siasa mambo ya drought katika sehemu ya northern part of the country. Na tugithina mbere ni ati mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua ni oretie muingi onaguo kanyita itemi iria gukarangira kura githurano giukite gutigirira citikaiyo. Akiaria ari igongoni ria Harambe kaunti ya Meru, Karua aigite marita mung'ethaniro mari na mubango wa gutigirira kura citinaiyo, no oretie muingi ndukanetigire gugakorwo ugikirwo heho. Karua arite a Kenya mari na mweke mwega wa kuigirira atongoria gabiru githurano giukite makihurana na ungumania na kurehe waragania mwathanire-ini korotu metikira gukereka kabiru na kihinyio wothe uroka gwitia mweke wa atongoria. Au mulipembelezwa, kama sio kudanganywa, mulipendezwa na pesa ya harambee. Kiongozi kazi yake sio harambee. Kazi yake ni kwenda kule kuona ile pesa inahitaji kuingia mashinani imefanya nini. Na kama we kiongozi wa mashinani ni kuona umefanyisha hiyo kazi pesa. Kwa hivyo pesa ya harambee isiwatishe. Kama sasa kule ndani ya mbunge wachache sana wananena tunawasikia. Wachache sana wanatupendeza kwa kuelezea shida zetu. Kila kiongozi amekuwa contractor, asubuhi anaenda kutafuta contract na mshahara ako nayo. Mwananchi ndiye huyo anahangaika. Mimi nawaomba safari hii kutoka MCA hadi president, chagueni watu wako na utu. Na tuseme kwa zile gap tunaona wamekalia walio wengi, kasi ni bovu. Na ndio unasikia kwa mrengo wetu tukisema one term. Tuchukue kura, tupige kura na tulinde nini? Kura. Hakuna kutoka kwa polling station ukisema maliza. Wale wanaeneza uvumi wataiba uchaguzi. Ambiweni tumejipanga. Kuimba ni ndoto yako, haitawezekana. Hii lazima tutanyakua, ndivyo tunyoro. Kugina kuo gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni oretie rurire rwa Gikuyu rutigathikiririe mihuhu yare makoretwo makiuga ati wendo ri ari naguo wa kiambiriria kurio ni wathirire. Akiuga we akoretwo akirutira aikari a Nairobi wira hatari guthutukania. Sakaja ariti hindi ya kigomano gia gikundi gia atumia a Daughters of the Mountain aria macerete wa vijini yake Jenga wa Waboi. Ari na ripoti ino.
nĩ mũhatĩkano ũrĩa uma barabara iria irorete wabici cia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, kũrĩa acereirwo nĩ makiri ma atumia a gĩkundi kĩa Daughters of the Mountain. Igongona rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ, gavana Sakaja akĩmoria matigathikĩrĩrie arĩa marenda kũingĩrĩra ndũgũ yake na Mũgĩkũyũ. Kuna watu wamekuja wakawaambia, na nimekuwa nawasikiza na mnisikize vizuri. Kuna watu wameanza kuwaita wanawaambia ati Sakaja anachukia jamii ya Wakikuyu. But mmewasikia? Umesikia wakiwaambia hivyo? Wakienda kwa maredio. Na hata moja ya yule anasema hivyo, ndugu yake mwenyewe nimemwandika kazi. Tusoke tumurekie. Ati twajie ringi. Ati one time. Twajie zero. Tutigegeria gwika mahitia ma muthemba ucio. Augite rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ rũmũnyitĩte mbaru kuma kĩambĩrĩria tongoria-inĩ wake wa kaunti ya Nairobi, na ndarĩ hĩndĩ akaumanwo nake, akĩũria mũingĩ ndũgathikĩrĩrie arĩa marahunjia ndeto atĩ wendo wake wa Mũgĩkũyũ nĩ wathirire. Unajua nikisema ndamushokeria gatho, nyinyi mlikuwa na candidate wa kabila lenu, hamukumpatia kura, mlinipatia mimi kura. Hamukufanya makosa. Ndo 18 maikara thĩinĩ wa cabinet chairman wao. Thĩinĩ wa cabinet ĩyo andũ mũgwanja aigana nĩ akĩrĩma. O no mũndũ tũthũire. Niĩ na maitũ no oĩ baba. Eti maitũ. Nĩguo. Nĩ maitũ akũnjĩra baba nĩ Sakaja rĩ. Ucio ũngĩ wakũnjĩra ti werĩ. Amenyeire kũ. Oho nĩ atũgĩrĩtie mũtaratara wa ũheani wa irio wa dishi na county, akiuga nĩ ũhũthĩirie atumia aingĩ mũrigo wa gwethera ciana ciao irio cia kũrĩa rĩrĩa marathiĩ thukuru. 300,000 wanakula kila siku na shilingi 5. Kuna wengine wamepiga hiyo mpango juu hawaelewi ile uchungu mama anapitia. Sasa ile unaenda kutafuta kibarua na ujui mtoto wako anakula nini. Ciana cito nĩ twandĩkĩirwo Green Army Nairobi. Nĩ makana tima. Oho atumia aya nĩ morĩtie Sakaja anyite mbaru rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩa gũteithagia atumia ndigwa. Utupitishie sheria vile ulipeana dishi na county, upeane bill ya kuprotect wajane wote wa kike na wa kiume, waache kudhulumiwa. Maya marahanĩka rĩrĩ kura ya Mũgĩkũyũ kaunti ya Nairobi yonekete gũkorwo ya bata harĩ gũtua nũ ũgakorwo gavana wa kaunti ya Nairobi gĩthurano gĩũkĩte, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ aikaria gũkũ na nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkanyuĩrĩra rungu rwa mũtongoria o wothe mwerũ Nairobi. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩonanĩtie mwerekera mwerũ wa kĩũteti kaunti ya Nairobi, gavana Johnson Sakaja agĩthing'ĩrĩria wendari umanwo na Mũgĩkũyũ na akĩũria andũ makĩria kuma kaunti ya Nairobi matigathikĩrĩrie mũhuhu ũcio, akiuga atĩ wendo wake na Mũgĩkũyũ no ta ũrĩa wakĩambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wabui. Nĩ ngatho Njenga. Kũngĩ nakuo President William Ruto nĩ ũrĩtie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa kũigithia na njĩra nene makĩria hoka nĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kuona ũcenjia wa rĩera nĩ ũgarũrũkĩte na njĩra nene. Igũrũ wa ũguo President nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ mabũrũri maya gwĩkĩrĩra ũthondeki wa indo cia ũrigiti nĩguo kũhonokia mbeca iria ihũthĩkaga cikĩgũra kuma mabũrũri ma Rũraya. Gĩtonga wa Wambui nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. President William Ruto hamwe na rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mĩrimũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩruo Africa CDC nĩ matwarithĩtie na mbere gĩikaro na mapresident ma gĩtarũ gĩkĩ nĩguo kwarĩrĩria bata wa gĩtarũ gĩkĩ gwĩkĩrĩra ũthondeki wa indo cia ũrigiti kĩeheri-inĩ kĩgomano-inĩ kĩa 39 kĩa mũciĩ wa Addis Ababa, Ethiopia. We must act with deliberate speed. Local manufacturing of health products is no longer a goal we can postpone. It is an urgent priority. It sits at the heart
of Africa's health security and sovereignty agenda. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuonekete atĩ Afrika ĩngĩhota gwĩthondekera indo cia ũrigiti no ĩhote kũhonokia $30 bilioni nginyagia 50 oro mwaka. Na oho yũkĩrio kũria wa iganda na gũtura mĩeke ya mawĩra. Across many of our countries, nearly 60% of health expenditure is paid out of pocket by citizens. Millions are forced to obtain essential medicines through informal markets, where the risk of substandard or falsified products is very high. Igũrũ wa ũguo, President William Ruto nĩorĩtie mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika kũigithia hokani marĩa matũrigicĩirie, kuona ũcenjia wa rĩera ũrathiĩ na mbere na kũgarũrũka makĩria hokani kũrũa na ng'aragu. Excellencies, Africa cannot afford to wait for alignment elsewhere. We must lead by placing climate priorities at the center of our economic planning and investment decisions. Last year, also delivered important global outcomes that shape our path forward. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President William Ruto oritie ngwatanĩro ya AU gũthagania kĩgomano kĩngĩ kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ iganda cia Afrika nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhotithia gĩtaro kĩa Afrika gũkorwo gĩgĩthondeka gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa indo cia ũrigiti gwĩkinya mwaka wa 2040. Heads of state and government. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Maguta ma betro nĩ magwĩte na ciringi 4.24 o harĩ lita, gũkũ nakuo dithero ĩkĩgwo na ciringi 3, na maguta ma tawa makagwo na ciringi 1. Mathogora-inĩ maya merũ marĩa manĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa EPRA, betro ĩgĩkorwo ĩkĩendio ciringi 178, dithero ĩkĩendio 166, na maguta ma tawa makiuma ciringi 152.7 harĩ o lita. Mathogora maya nĩ kũrũmĩrĩra kũgwa kwa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Akenya matinda magĩkũngũĩra mũthĩ wa arĩa mendaine wa Valentines na njĩra itiganĩte, amwe magĩcerera arwaru, amwe makĩonia maabitha a borithi wendo, na aciari amwe makĩgĩa na kamweke ga kuonia ciana ciao wendo cirĩ cukuru-inĩ. Maya magĩthiĩ na mbere onjoria makĩria a mahũa na indo ingĩ cia kuonania wendo maigĩte mambura ma mwaka ũyũ nĩ mathondekeire wĩra na njĩra nene ũkĩringithania na mwaka mũthiru. Njoki wa Kamande nĩ atuharĩrĩirie riboti ĩno ya mwago wa mũthenya wa wendo. Ĩno nĩyo mbica ya tinda matũra-inĩ ma mũingĩ mabũrũri ya Kenya makĩnyitania na mũingĩ thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ arĩa mendaine nĩguo Valentines. Makĩria ma atumia igana rĩmwe maternity ya Pumwani monire wendo nĩ gĩkundi kĩa atumia tũkũrĩa Nairobi magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ nao. No gwatira mũna njororoko atumia kuma gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge na kĩa Olkalao magĩcemania gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa wendo. Nĩ mwacomoka Valentine's Day. Na ũngĩona ũriganĩirwo nginya nĩ twana twaku Valentine, ũkauga wĩnjĩrwo atumia aya nĩ harĩa ũkoragwo maigĩte ngoro-inĩ yaku. Na kwa mũna Nakuru, maabitha borithi atumia kuma county Nakuru, Bomet, Baringo na Narok matũngirwo na mahũa ma kuonio wendo nĩ komanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley niwe Joseph Abadadi, igongona rĩgĩtabanio kĩharo-inĩ kĩu kĩa Afraha. Our sisters are bound by the virtue that they need to move from one station to another. And some of the problems that my dear sisters are going through, it is a creation of the public. Na nĩ wega borithi metĩkĩrio o mũndũ kũrĩa kuonera mwendwa wake mendanĩre kuo. Mendanĩra borithi makahikanĩria kuo. Nao cukuru-inĩ wa Airĩtu wa Kenya High, aciari mahungire mũrango na mweke wa kuonania wendo kũrĩ ciana ciao cia cukuru, magĩthũngũtha na gũkenerera na ciana ciao. Renda kuonia ciana ciende tondũ self love nĩ important, na turenda pia kuonia aciari wega wa kuonia ciana kwĩenda. Nda mamenye atĩ wendo nĩ harĩ wendo mũnene wa kwenda nginya mũndũ ũcio ũngĩ, loving a neighbor.
Ni mabura matogetu ni ojoria mahua na idogesha kunania wedo makiria mushini wa Nairobi ale magemete mushini wa maragi matune makiuga kuri na umwithio ukirigentina makore muhitu. It doesn't necessarily mean that it's only for the couples and the people who have partners, but you can also gift your family members, friends. Aguri nao magekenera mwekoyo na kunania wedo kuria edo ao. As always for my wife, I'm not consistent, I always surprise her. Ona ithuĩ kuma uko kwa Inooro TV turakwendera muthenya mwega wa wendo. Happy Valentine. Karibu Inooro TV, jitagwo Njoki wa Kamande. Kiuria kinene we ni uheiri wihua na angikorwo ndunaheo kamake tubitikirie ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Buragia ira tore na andũ Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndategeria thie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke kayo cio ni umira wow na we nama. Haya reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okira nakire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the way hali nacio digaru kana ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya taito. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamaki Star Floor T7. This dish can be made with any fruit available, not necessarily dragon fruit. Okay? It's the way you love me. I'm feeling like this. It's centrifugal motion. It's perpetual. Kodo guku ni gwakura na reti tamaka haya we guku gwacirwa GP ewama Properties Limited. Eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 850 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibirikani Ikajiado tuhurie thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Turenda mugunda mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Gathacia mwanya ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithui na tuguthina mbere na mohoro maitu ni ati thirikari ni onekete na mahitia ma kwagarira watho wa igoti hari kurehe kwa mucere kuma nja wa bururi kuria thirikari irarehire mucere makirie more mathitwo ni igoti na itua riri rirekereirio ni mucirithania wa igoti nene ria Kiruguya Edward Muriithi hari cira uria wahandirwo ni kiama gia Farmers Party thutha wa thirikari kurehe mucere kuma nja wa bururi matari na rutha rwa igoti. Mucirithania Muriithi agiathana mucere uyu uthina mbere na kuhingirwo. Tariki 13 mweri-inĩ mũhetũku nĩguo thirikari yarehire mucere kuma nja wa bũrũri mũgarũ wa watho wa igoti cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na MC wa Baragwe David Mathenge na kũrĩa makoretwo makĩũria igoti rĩtigetĩkĩrie thirikari gũkorwo ĩkĩrehe mucere kuma nja wa bũrũri wa arĩmi ũtagũrĩtwo wothe. Itua-inĩ rĩake mũcirithania wa igoti inene rĩa Kiruguya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Edward Muriithi augĩte atĩ thirikari nĩ yagararire watho wa igoti na njĩra ya kũrehe mucere mũingĩ matarĩ na rũtha. Disobedience of court orders upsets such equilibrium, and it must be reset by remedial action of purging the contempt and punishment of the contemners as appropriate. As Roma Lord Justice in Hutchinson observed, an apology is no acceptable substitute for compliance with an order and will not in any way and circumstances be regarded in itself as purging
contempt. Mucirithania Muriithi augite ati hari notithi ya ngatheti ya thirikari-ini mwaka muhituku thirikari yendekithitie kurehe mucere tani 500,000 kuma nja wa bururi, no magitikirio kurehe mucere o matinaine mere kwa ihinda ria mieri 6, no marehire mucere ungi nja wa notithi ino. Muriithi akiuga ati ni mahitia maabitha hamwe na honge cia thirikari kwagararaga watho wa igoti na kuria athanite mucere uria uri moko-ini ma ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA uthio na mbere na kuhingiririo nginyagia tariki 2 mweri-ini wa gatatu riria cira uyu ugakorwo ukigwetwo ringi. Consequently, the rice imported into the country upon the Gazette Notice number 262 of 2026 is not protected from duty demand by the fourth respondent and may not be released into the market without payment of import duty. It could only be accepted as duty-free importation under the scheme approved by the court in the ruling of 29th of January 2026 after the mop-up of the local rice as directed therein. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Njorua ya Maumau General Kiambati Wajora yathikirwo gwake mucii mwena wa Ngũrika Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua hindi igongona riu riria gwikinyitio ni atongoria a thirikari nene. Thirikari ni yukiririo na njira nene ni kwaga kuhingia ciraniro ciayo kuri njorua cia Maumau. Simon Ngure niwe na riboti ino makiria. Itura-inĩ rĩa Ngũrika Nyandarua nĩkuo njorua ya Maumau General Kiambati Wajora ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 106 athikirwo. Aruna ake a Maumau na ciana ciao makĩruta thirikari mahĩtia nĩ kwaga kũrũmbũiya njorua cia wĩyathi na njĩra ĩgwete. Nĩ kũmaka na kũigua kĩeha angĩkorwo ma General ambataga irĩma akaigua ta mbũica rĩigori na ndari kitu ona kimwe atigana. Ona atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ manyitire uge ũcio mbaru na kwenda thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo. Museum ya andũ aya Maumau already mũgũnda nĩ rutĩte. Tatongo maigua seneta Ndegwa akiuga he mbeca twereirwo kuma kũrĩa ministry kũrĩa kwa museum na nĩ twetereire na nĩfuatĩte na nifuate, na mimi nataka kusema nikiwa hapa, tafadhali hiyo contract, kwa sababu najua ilitangazwa na watu wakapra hiyo tenda, hiyo pesa iwachiliwe, tukuje tujenge mji wa wana Maumau pale Kinyawe, kwa sababu sisi kama county tumetenga shamba hiyo. General aitu makiria guthira o makirago ni tukurorwo kibake bijwa kigeria nini maginya haria makinyirie. Leo rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa mathiko gwake mathira nĩ mũĩ kũu ndarĩ kuo kũrĩa gwake mathira ũrĩ kuo kwarĩ kwa mũico nĩkuo gwatũroretie kũu nĩkuo maheni marutirie rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Hiyo watu ya Maumau niangalia maneno yenu na tumesema mwili wa Kimathi umezikwa huko Kamiti, ndani ya siku 14 nitatumana huko Kamiti ili Kimathi atafutwe na hiyo maneno nitakuwa nimemaliza. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũthikĩrĩria makaya ma arũĩrĩri a wĩyathi kuona no marakua kumana na ũkũrũ. Na tukiona hivi rĩa totalitarian devolution ona ithuĩ ta magavana no tũhote gũteithia andũ aitũ a Maumau. Niĩ nakĩagia tũma ndoka ndarakara Senator Mathi nĩ gũkanga kora atĩ mũthuri ũyũ ndaigairwo bendera ya Kenya na hĩndĩ ĩrĩa yothe twanathikana gũkũ andũ a macunjaa kana nĩ kĩboko nĩ mũkũririkana no mwaka mũrĩa kũigĩrĩrwo kĩ bendera ya Kenya ĩrĩa arũire wĩyathi mũkĩthoma rũgano rũrũ rwake. Koguo na ũmũthĩ no tũkĩgane apology tondũ tũtione kana inũka gĩkĩagire maitũ itũ agĩthikwo kũrĩa Njabi-inĩ gwĩkorwo kwĩna ciĩranĩro nyingĩ mũno makĩria nĩ mwaiguire nĩ cihinge na njĩra ya naihenya nĩguo tũtigae gũcoka kũhũthĩra andũ aya nĩ ũndũ wa ũteti. Na noguo maitũuga nduma haha hakuhĩ niĩ ndĩ ndanyita ũhoro ũcio nĩ tondũ ona angĩkorwo andũ arĩa tũracindana nao mena mĩcinga na ngari nene cia matharaita tũtirĩconokaga kuga atĩ moraga ciana citũ nĩ mareka ũru, tũtirĩconokaga kuga atĩ mĩtaratara ya gĩthomo yathũka nĩ yathũka. General Kiambati athikĩtwo na njĩra ya kũheo gĩtĩo kĩa mũthia nĩ thigari cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Atongoria makiuga njorua cia Maumau cibatiĩ gũthikagwo na njĩra ya gĩtĩo. Nĩ tũreciragĩria kweri nĩ ma General Kiambati nĩagĩrĩirwo kwahũmbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri
no tondu ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa bendera ya bũrũri tũkĩrĩkia kĩgongona gĩkĩ nĩ mũkuona na maitho manyu ciana cia Nyandarua thigari cia Nyandarua nĩ ikũrũgama haha na nĩ igũthaitha na nĩ ikũheana gĩtĩo gĩa kuota gadi nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ tũrauma. Yuma thabarĩ ya mũthia ya kugĩra ũhoro njorua ya Mau Kĩambathi wa Njora ũrĩa ũkuĩte arĩ na mĩaka 106 atongoria matiganĩte o hamwe na andũ a bamĩrĩ makĩririkania thirikari bata wa ũkorwo makĩrũmbũiya njamba cia wĩyathi. Ndirikotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kanjuĩrĩ gũkũ arĩ kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon. Muigi wa kaunti ya Nyeri ni unyitete mbaru riendekithia ria arume aria maranyitikana na ciiko cia kuhama kimwiri na makiria kugera ciana ngero matongio ihera ria kumemendwo ciiga ciao cia uciari kuhitukira ndawa niguo kumanina hinya wa undurume kuona ciiko ici irathi na mbere na kuongerereka o gwakia. Riendekithia riri ritongoretio ni komishoni wa makomishona ya bũrũri ya agenda ya wĩiganania Ndagĩtarĩ Margaret Karũgaru ihinda ria Ishora ria kumenereria ciiko cia kuma Karatina nginyagia mucini kwa Chantel wa Ruguru kairitu ka mĩaka 9 karia karoragirwo na mwĩrĩ wako ugaikio kioro irimainĩ ria viti 20 mwena wa Kĩanjogu Mathira Nyeri. Kurumirira ciiko cia ciana nini cia iritu kuhamwo kimwiri na gucoka kuragwo na iceni kwi ari Chantel wa Ruguru muingi mwena wa Nyeri ni utafanite woko kuma Karatina nginyagia ritete mucini kwa aciari a Chantel na muoroto ari kumenereria ciiko icio. Riendekithia ria kamiti iria iratongoragio ni Nancy Baraza ria kuga arume aria mahama ciana kuhinywo ciega cia uciari na ndawa niguo kumanina hinya wa undurume ikinyitwo mbaru niguo kuhukia ciiko ici iria ciongererekete o gwakia kaunti-ini ya Nyeri. Koguo ithuĩ ni turanyita guoko uhoro ucio na nitukuutindika tuone no atuika watho nigetha maundu ta maya maroneka guku magatiga kuoneka. Ira recommend chemical castration ya mundu uria wothe unginyitwo na approval beyond reasonable doubt ni anyitite mwana kana ni aripite mundu. Uguo andu aria mararuta mitugo yo ni no njuge mahinywo nigetha makoo mari kionereria kiega kuria maturaini kuri arume aria angi maiko mena meciria na meririria mangi ta macio nigetha makeragwo ati ni muona mwana kiuria kana ni muona muthuri uria kiria giratuma mundu ikarite uguo nito ni ahinyirwo ni undu wa giko kiria korirwo agika. Mururungano uyu wa thayu umonete na ikuũ cia Bibi Tamara, Bibi Chantel na Grace ikionekana kuraraka nyina Bibi Tamara niwe Susan Wanjiru akiuga ndangenda kuona muciari ungi akiona ruo rwa muthemba uyu kuria nake Ndagĩtarĩ Margaret Karũgaru oritie thirikari gwaka ceceni cia kuiga ciana mathoko-ini kuna Bibi Tamara angĩigĩtwo kuo angĩarĩ na ugitĩri mugaciru. It has been affecting me emotionally. I've gone through a lot of things. Doka haha niguo join andu aciari aguko andu othe Nyeri County turugamie maundu maya ma defilement ma ciana citu na kuragwo gwa ciana citu ndingĩra mundu ngiagerere ura ndagereire. No turie thirikari icirie gukorwo na a safe space thoko-ini icio nigetha mwana handu hanyina kumurekereria thoko akoruraga akamenya atiriri mwana ingirire haha rumu ino na mena mundu uria uramarora. Aciari na muingi makiurio kuhura riboti kuri borithi iguru wa ciiko ici na kwaga kuhithirira ndurika ici guku nao macibu makiurio gwithema na gutuithania macira maya micini kuona imaramari ici ithiaga na mbere na kwagana. We are tired of some of your chiefs because some of your chiefs are the ones who are preventing justice. Mtoto anashikwa cha nguvu, instead of a chief reporting the matter to a police station, anakaa chini na kangaroo court and that matter is discussed out of court. Nigetha ciiko ici nyihe nitukwenda tutigwo na kionereria thiini wa society. Mundu uria gwika giko ta kiu gingi thiini wa itura tutikwenda ohwo ona tutikumuraga. Maitho macio mona kana gaka iritu ga cukuru ri turute. Akiaria na njira ya thimu OCPD wa Mathira West Pixel Musyoki akiuga ni mahotete guikia ngono ekwiro eri aria marakuruhani na gikuũ gia Chantel wa Ruguru. Following the incident, the mother, the suspect, also managed to escape and he surrendered herself at Kikuyu police station area that's within Kiambu. Already has been transferred and is within our custody. We are also suspecting and we are highly going to charge her as accomplice to the matter. Hadu-ini Inooro TV kuma Mathira kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogom.
Kugena kuo kiama kia mawakiri LSK ruhonge rwa Thika ni kireganite na ikinya ria igoti ria migunda guthamirio kuma tauni-ini ya Thika kuria rikoragwo makiuga ino ni njira imwe ya kuima kihoto kuria aria mamathaga ihoto magoti-ini. Igoti riri rithamitio kurumirira rukungu ruria riraingira igoti-ini riria nyumba cia thogora wa thi cirakwo ni thirikari. Toria Moses Ngige aratariria. Igoti ria gutuithania macira ma migunda na maria maturigiceirie rikoretwo rigitungatira muingi tauni-ini ya Thika kwa ihinda ria miaka mingi, no riu ni ririkitie guthamirio tauni-ini ya Gatundu kurumirira rukungu ruria rurauma nyumba-ini iria cirakwo ni thirikari cia thogora wa thi. Kiama kia mawakiri Thika gitongoretio ni Wanjiru wa Mwangi gikiuga igoti ritibatie guthamio tondu nyumba ni irakwo. Twauga angikorwo mateta maitu matiguthikirio maguthamia igoti riri guthii Gatundu, ithuĩ ta mawakiri nĩ tũtigũthiĩ mbere ya igoti rĩrĩ Gatundu nginya rĩrĩa kĩhonia gĩkĩ gĩkuoneka, tondũ ũhoro wa kwaga handũ ha igoti gũikara thĩ nĩ wa kahinda ũnekanĩte kahinda kanene. Nĩ kĩ nema ĩreka o toguo mwecimu wa gweta rĩ PS wa housing rĩ nĩ kĩ ataraka kũrora contractor ake on the ground mareka atĩa. No mũhaka kũgĩe na njĩra ingĩ cia gwĩka atĩa cia gũtũma compound ĩno ĩkorwo ĩtarĩ na challenges icio cia bĩri. Makiuga ĩno nĩ njĩra ĩgũthoga mũtaratara na mũrutĩre wa wĩra wa igoti na oho kũima kĩhoto kũrĩ Akenya. To purport to move this court to Gatundu is a punitive measure to the people of Kiambu wherever they are. So to the community, it is a feeling that this is intentional, with an intentional to have this court packing and leaving this court ready for occupation by other people. Atongoria a Thika matongoretio ni Maina Karobia makiuga matigwĩtĩkĩra igoti rĩrĩ rĩthamio na handũ-inĩ hau igoti rĩbatie kũnyitanĩra na honge ingĩ nĩgetha gwaka mwako wa gũtũra wa igoti rĩrĩ rĩa mĩgũnda handũ ha gũthamĩria motungata Gatundu. Andũ arĩa marakorwo magĩtwara igoti rĩrĩ kũndũ kũu rĩgũkorwo rĩgĩtũma andũ maremwo nĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao harĩ igoti, na tũrenda kwĩra mũcirithania mũnene igoti rĩrĩ tũrarĩenda Thika rĩikare Thika. Town hall twĩna kũndũ tũngĩmahe marutĩre wĩra kuo, ona kũrĩa igoti-inĩ tondũ Thika gũkĩrĩ na magoti maingĩ rĩ gũticario o handũ majaji maya mangĩtwarwo hau marutĩre wĩra ho. Ĩndĩ ndũmĩrĩri ya igoti kuma kũrĩ mwandĩkithia mũnene wa magoti Winfrida Mokaya yugĩte mathamĩte kumana na rũkũngũ rwa mĩako hamwe na mũnungo mũru wa marori ma gĩko ma kaunti ya Kiambu marĩa maigagwo hakuhĩ na igoti rĩrĩ na mamũrĩte gũthikagĩrĩria macira maya kũhetũkĩra nenda, na nĩ maretha kũrĩa marĩthikagĩrĩria macira marĩa marabatara andũ makorwo igoti-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na ripoti yo ya Moses Ngige nĩ gũkorwo ĩgĩtũtwara gũikiria nĩ tũracoka tũcokera indo gathi kũraya. Mwaka wa 2026 ni waku we wakuigithia mbeca ciaku handu cingĩciara ona ihenya. Nyahururu twina broti cia thogora wa 250,000, deposit ni 50,000, nayo balance urihe na mĩeri 6 na ni hamwe na marĩhi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ng'ondo kundu gũgwĩtwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a ona Matu. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Bebe shikagwo crop rotation na kĩngĩ na mboco. Character traits ya bebe ni gukora heithi iko na cukari wi iguru, ni touga ni wetagwo sucrose iguru, na kwi ingi gukora ciakura ni cihotaga kuinamia ngingo wega, ona kura itireka atia itire futha to hau ni ho kuingirira mai.
muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Na tukigira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ timu ya bũrũri ya arũme ya muthako wa gonya nĩ hingũrĩire kampeni cia kĩmera gĩkĩ cia HSBC cia division ya kerĩ na kũgũrũ kwega thutha wa kũhota ngucanio ciayo ithatũ cia mũthenya wa mbere. Timu ĩno ya arũme ya athaki mũgwanja o mwena nĩyo Shujaa ĩhotire Canada na points 29-12 na yacoka gũconorithia Belgium na points 33 kwa noti. Harĩ ngucanio ya kerĩ gũkũ ĩgĩthiginio gathigino gaceke nĩ Jerumani ĩrĩa mahotire na points 15-10. Timu ya airĩtu nĩyo Lionesses ĩhotanire ngucanio ĩmwe na gũcoka kũhota ngucanio igĩrĩ na points 10 na kwandĩkithia ũhotani wa points 15-12 ĩgĩthaka na Brazil. Harĩ ngucanio ya mbere gũkũ ĩkĩhotwo nĩ China na points 15-12 mbere ya kũhotwo nĩ South Africa na points 12-10. Kenya another chance. Quick tap, ball wide, and the crowd goes crazy. Kenya take the lead, and do you think they're excited, Tom? Agnes Ngetich nĩ ahotire gũtetera ũhotani wake ũrĩa andĩkithirie mwaka mũthiru mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo ma Sirikwa thutha wa kũhota ihenya rĩa kilomita 20 mwena wa airĩtu akĩhũthĩra dakika 32 na sekondi 28 macindano-inĩ marĩa mahanĩkire ũmũthĩ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mase Chepkemoi akĩrĩkia arĩ wa kerĩ arĩ ihinda rĩa dakika 1 na sekondi 14 thutha wa Agnes gũkũ Catherine Manangole akĩganĩria namba 3. Mwena-inĩ wa arũme John Corrill arĩkirie wa mbere na dakika 29 na sekondi 34. Ũyũ arĩ mũigana wa sekondi 13 mbere ya Amos Kiprotich ũrĩa uma wa kerĩ nake Silas Centura arĩke arĩ wa gatatũ. Gũkũ ngũthi ya ihenya rĩrĩ Daniel Simiu yakorwo ĩkĩrĩkia ĩrĩ namba 5. And I appreciate and I thank Athletics Kenya for having a cold event at home, you know. Many people hasn't have those opportunities to go out to cheer athletes like a world championship outside, but then having this big event here at home is so amazing. Yeah, I only came here to see how my shape is, and I've seen it's good. So this is just my preparation towards defending my title in Boston. So I just came here and to get more shape. And this is my first cross country, and I've just won my first cross country, and I'm feeling good and I'm happy. Negatho umuthi thĩinĩ wa ndereti itũ ya mĩciĩ itũ tũgũkorwo tũkĩũrania umuthi kuma mũthenya wa wendo arĩa matanaheo mahũa meke atĩa arĩa na matuma ũhoti wa kũheana mahũa ndeto ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩaranĩrio atĩa kũrĩ andũ erĩ mahinda-inĩ. Ĩyo nĩyo ndereti itũ wona ciahanda thaa 3 hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gatĩrũmo mohoro maitũ ma thaa 1 mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 3. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura Wanyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangarĩ.